Koguo mũthuri ũcio no njuge nĩ arekire mahĩtia, tondũ ũguo tiguo angĩrekire, nĩ angĩracaririe njĩra ĩngĩ ya gũcaria ũteithio. Yes. Ũkoretwo wandĩkĩte Triza kwa hihi kwa ihinda rĩraihu, na ndiũĩ ũngĩtua kũmũtaũkwo kana kũmũtaa kũmwaria ũhoro wake, ũngĩigua nĩ mũirĩtu ũhana atĩa? Wa mbere, mwena-inĩ wa wĩra, mũndũ nĩ arĩ maica merĩ, nĩ gũkorwo hena maica ma wĩra na hena maica make rĩngĩ na mũthuri. Tũtingĩmenya ũrĩa maraikaraga na mũthuri, tondũ ihiko nyingĩ itikoragwo ciĩ njega nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo magĩikarania wega. Ihiko nyingĩ cikoragwo ciĩ njega nĩ andũ kwaga gũtĩkanĩra advantage, nĩ andũ gũtĩana, na andũ kũmenya o mũndũ ũrĩa mahikanĩtie. Kururia TV, mwĩhoko wa rũciũ. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Kururia TV, ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau, na makĩria ririkana ngwĩraga nĩ kũkaa chonjo kama jonjo. Ndagĩka ĩno nĩtwagĩcera kwa Maono Lands Limited, na twagĩcemania na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno, na makĩria mothe tũkorwo tũkĩaranĩria nake kumana hihi na maũndũ marĩa maragĩthiĩ online megiĩ Triza. No kĩririkana wega, Triza akoragwo arĩ a brand ambassador thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Maono Lands Limited. Tũkorwo tũkĩaranĩria na Kĩnyũ tũkĩmenya atĩrĩrĩ, hihi maũndũ magĩkinyĩte ha, na we akĩũĩ Triza ta mũruti wa wĩra akĩhana atĩa. No mbere ndagĩtũgeithie na agĩtũnyite ũgeni gũkũ kwa Maono. Karibu sana. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Kĩnyua wa Iratũ kuma Maono Lands Limited, na tugaga mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Oh yes. Thank you mũno Kĩnyua, nĩtwakena na nĩ gũtũnyita ũgeni. Ndĩrenda tũingĩre direct kwĩ gĩtũmi gitũ gĩa kĩrĩa gĩatũma tũgĩũke gũkũ, nĩ kumana na ũhoro wĩgiĩ Triza, na nĩwakĩiguire mũthuri wake ũrĩa arakorirwo akĩaria mũthenya wa ira atĩ kũrĩ wĩra amũigĩire, aigĩirwo nĩ Triza, na wĩra ũcio ningĩ ũgĩcoka ũgĩgĩthira, na aragĩcoka arakiuga atĩ akinyĩra handũ nginyagia magĩ part ways. Ndiũĩ we ta mũndũ ũkoretwo ũkĩrora Triza na kũmuona na kũmwandĩka, ũngiuga atĩa kumana na ũhoro ũcio? Wa mbere, nyambe njokerie Triza ngatho nĩ gũkorwo ona aigĩire mũthuri wĩra, tondũ atumia aingĩ ti oneki mangĩka ũguo. Na ũndũ ũngĩ njuge Triza nĩ mũtumia ngatha, tondũ mũthenya wa mweri 23 nĩrĩo twarĩ na function ta Maono Lands Limited ya kũhinga wĩra, na Triza ndarĩ mũndũ aceire nake ũhoro ũcio, na ithuĩ tũtioĩ. Na ũndũ ũguo noguo mũthuri wake angĩrekire, tondũ ndangĩrathire social media, angĩracaririe andũ mangĩmwarĩria, andũ mangĩmũhe solution ya ũrĩa gwĩka, na ona ũngĩmarĩria marĩ erĩ, tondũ social media tikuo solution ikoragwo, na gũkũ nĩkuo ona ihiko nyingĩ ithũkagĩra. Koguo angĩkorwo kĩhiko gĩaku gĩtianjirio nĩ social media, tafadhali ĩtĩkĩra harĩa kĩanjirie, coke mbara nginyo nĩgetha maũndũ matige gũgĩthũka makĩria. Koguo mũthuri ũcio no njuge nĩ arekire mahĩtia, tondũ ũguo tiguo angĩrekire, nĩ angĩracaririe njĩra ĩngĩ ya gũcaria ũteithio. Yes. Ũkoretwo wandĩkĩte Triza kwa hihi kwa ihinda rĩraihu, na ndiũĩ ũngĩtua kũmũtaũkwo kana kũmũtaa kũmwaria ũhoro wake, ũngĩigua nĩ mũirĩtu ũhana atĩa? Wa mbere, mwena-inĩ wa wĩra, mũndũ nĩ arĩ maica merĩ, nĩ gũkorwo hena maica ma wĩra na hena maica make rĩngĩ na mũthuri. Tũtingĩmenya ũrĩa maraikaraga na mũthuri, tondũ ihiko nyingĩ itikoragwo ciĩ njega nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo magĩikarania wega. Ihiko nyingĩ cikoragwo ciĩ njega nĩ andũ kwaga gũtĩkanĩra advantage, nĩ andũ gũtĩana, na andũ kũmenya o mũndũ ũrĩa mahikanĩtie we ena kĩheo kĩrĩkũ kana etĩtwo mwena ũrĩkũ. Koguo ũndũ ũcio nĩguo wa bata mũno. Koguo o mũndũ nĩ amenye etĩirwo kũ, o mũndũ amenye mũndũ ũyũ tũhikanĩtie kĩheo gĩake nĩ kĩrĩkũ, tondũ for one, Triza nĩ mũndũ wendete Ngai. Ũngĩrora nyĩmbo ciake, nĩ ina nyingĩ mũno, na nĩ nyĩmbo cia kũgocithia Mwathani. Na no ũkorwo rĩngĩ nake mũthuri wake harĩa marakinyanĩtie, mũthuri ndamũ understandire atĩ ũyũ nĩwe Ngai rĩngĩ abangĩte kwambararia kana agĩe ngumo kũngĩra. Koguo ũhoro ũcio wa kwaga gwĩtĩkĩra ũguo no ũtũme, no ũ affect kĩhiko gĩa Triza, tondũ mũthuri no akorwo arĩ hau asupport Triza, akorwo arĩ mbere. Na tondũ nona ihiko nyingĩ atumia nĩo maiguĩkaga. Twĩna mũhunjia twendete mũno wĩtagwo Reverend Lucy wa Ngũnjiri. Mũhunjia ũcio nĩwe wĩiguĩkaga, mũthuri wake ndaiguĩkaga, no mũthuri nĩ arĩkirie kũmenya Niĩ ndĩ haha nĩgetha support kĩheo gĩkĩ, na kũgĩ support gũtigũtũma niĩ nyihe. Rĩu kũngĩkorwo rĩngĩ nĩ kũrakinyire handũ, rĩngĩ mũthuri ũyũ arona mũtumia ũyũ nĩ amenyekire kũngĩra, no korwo nani no njĩke ũndũ ũyũ, no njuge nĩ twatiganire, no njarie tha nĩgetha naniĩ ngĩe ngumo take. Ngumo ndĩcaragia ũguo, kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia gũcaria ngumo. Ona ithuĩ tũtimenyekete nĩ gũkorwo twĩ social media, tũmenyekete nĩ Ngai gwĩtĩkĩra, tondũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ favor. Na ũngĩkageria gũcokia atĩ mũndũ thĩ kana ũgerie gũikara ta mũndũ ũcio ũngĩ wonaga arĩ na ngumo, maica mathũkagĩra hau. Koguo nĩ arehirie, wa mbere mũthuri ũcio ndingĩmũ support nĩ gũthiĩ social media, nĩ kũrĩ na njĩra nyingĩ cia gũthondeka ũhoro ũcio nĩgetha ũgĩe na njĩra njega. Tondũ for one ithuĩ nĩ atũ affectĩte ta kambuni, nĩ wega amenye ũguo. Tondũ Triza kuma hĩndĩ ĩrĩa aririe ũhoro ũcio, Triza ndaranyitĩkana thimũ. Na kwĩna customer mageraga thimũ-inĩ ĩyo ya Triza nĩgetha moke magũre mũgũnda gũkũ. Koguo nao maramũhũrĩra makaigua arĩ mteja. That is, nĩkĩo tũraria ũmũthĩ, tondũ we are affected. Na Triza arĩ mũndũ mwega ũrarutaga wĩra wega, nĩ wega agĩe na thayũ onake. Nĩ wega agĩe na thayũ, na gũkorwo nĩ ũrathiĩ social media atĩ nĩgetha wone kĩhoto, nĩ hĩndĩ ũhoro ũrathũka makĩria. Koguo no nyende kũmĩrĩria Triza ona harĩa arĩ, ndĩmwĩre Ngai nĩ ekũmũririkana, na ndĩmwĩre ĩkĩre hinya. Ngai ndageragia mũndũ kũrĩ ũrĩa angĩhota. Na maya nĩ makũmbĩ, nĩ mekũhĩtũka na kwagĩre, na tũcokererie maica maitũ ma kawaida, no gũtirĩ marurumĩ marĩ moka magatiga andũ harĩa mararĩ. Koguo nawe Triza, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũtwara hau hangĩ. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa 1 Corinthians 10 verse 13, ĩkauga Ngai ndangĩkũgeria kũrĩ ũrĩa ũngĩhota. Koguo Ngai nĩ aronire no ũhote, na koguo wĩyũmĩrĩrie. No thutha wa makũmbĩ maya nĩ njũĩ you will be in another level, na nĩ ũreka wega mũno, na nĩ kwaga kwaria mũno nĩgetha ũige integrity yaku na ũige wĩigĩrĩrĩku waku. Maũndũ maingĩ no mario, no ũbrimwo mũno, no nĩ njũĩ mũico wa ũhoro nĩ ũkũhotana. Yes. Kinyua, ndiũĩ kana ũngĩmatara atĩa marĩ erĩ, nĩ wega magĩcemanie makĩaranĩrie outside camera, na hihi na nĩ njĩra ĩrĩkũ magĩrĩirwo gũtacũkia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ macokia hihi kĩhiko kĩao? Ũndũ wa mbere nĩ njũĩ kũrĩ na andũ maragĩria makamaigua, ta rĩu ndareheirwo Triza Obedi nĩ Karangũ wa Mũraya, nĩ njũĩ Karangũ ndangĩrega kũmarĩria, harĩ ona mũthuri ũngĩ na andũ angĩ me hakuhĩ nao mangĩhota kũmarĩria, o mũndũ aiguĩke thĩna wake, na marĩrio maheo mũthuri ũcio aheo onyo, erwo hĩndĩ ĩngĩ ndakarehe ũhoro social media-inĩ, tondũ gũtirĩ ũhoro ũtakoragwo na njĩra ya riumĩrĩro. Ona rĩu gwatuka mũno nĩ gũcokaga gũkagĩa ũtheri, ona rĩu gwatuka mũno nĩ gũcokaga gũgakĩa, na nĩ wega mũno gwĩtĩkĩra ũguo. Na maũndũ macio maronekana nĩ monekanaga kũrĩ andũ aingĩ. Hau ngũthomete thĩinĩ wa 1 Corinthians 10 verse 13 yugaga atĩrĩrĩ, ona magerio macio magũkoraga, it is common to a man, atĩ nĩ ma kawaida harĩ mũndũ, ti ma nyamũ. Koguo ona gũtigana kĩhiko kĩanyu tikĩo kĩa mbere, thĩna ona haha kĩramenyeka mũno nĩ kwanĩrĩrwo. Thĩna wa ihiko tiwe wa mbere kũgĩa, nĩ harĩa mũrakĩanĩrĩra kĩanyu. Thĩna ũcio wĩnaguo tiwe wa mbere mũthuri gũteithio nĩ mũtumia, wĩra waku ũkahara, kwĩna aingĩ manateithio na ũkahara. Thĩna nĩ kwanĩrĩra. Koguo there is a way out, na nĩ wega mũndũ amenye harĩa ũteithio umaga, tondũ kaingĩ twagaga gũteithĩka tondũ wa gũcaria ũteithio harĩa ũtaumaga. Koguo ũngĩmenya harĩa ũteithio umaga, nĩ ũgũteithĩka na nĩ ũgũthiĩ in another level, tondũ Ngai arĩ na bata nawe, na gũtirĩ hĩndĩ Ngai akũrutire kũrĩa akũrutire agĩkũrehe atĩ ũkuĩre haha. Aca, mwĩna future, ona Elizabeth wĩna future, ũrabatara tu kũmenya maũndũ mekagwo atĩa. Kinyua, ira tukiuma rũgano-inĩ rwa Triza rĩ, mwaka mũthiru nĩ wakorirwo ũkĩruta statement na ũgĩka video ũkiuga aini angĩkorwo mũini ndarĩ kũgwetaga nyĩmbo-inĩ ciake rĩ, nĩ wega onawe ndagatige agĩgwĩta magongona-inĩ make. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire warie mĩario ĩyo. Harĩ ũndũ ũrĩa wĩ wa bata mũno, niĩ ndĩ mũndũ waragia ũrĩa kũrĩ, na hĩndĩ ciothe ũkĩrora ngĩaria maũndũ njaragia marĩa marĩ na ũma, tondũ angĩkorwo biũ nĩ ũkũndirikana ũgĩka igongona, nĩ wagĩrĩirwo kũndirikana ona ũkĩina. Hĩndĩ ĩyo ũrarekondi ũkandirikana nĩgetha tũgatheranĩra ngoro, tondũ ndigwĩciria atĩ ndiganagĩra hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa kagongona ũkandirikana, hau hatirĩ na wendo wa ma. Koguo kĩrĩa gĩatũmĩte njarie ũguo nĩ kũrora wendo wa ma, tondũ wendo wa ma mũndũ aririkanaga mũndũ hĩndĩ ciothe. Kwĩna aini mangwetaga, ta rĩu he mũini wĩtagwo Cinjũ, arĩ kũina rwĩmbo ruothe no nginya ngwete. Ĩĩ, hena he, hena hena aini ũgakora mũndũ ũcio ndakũririkana tondũ arĩ na ũndũ, tondũ ithuĩ mbeca iria ciothe tũrutaga, nĩ no nginya tũ value, tũrore atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndagũ support wagĩa igongona. Na tondũ rĩu ti rĩrĩa magongona marĩ kuo atĩ weka igongona nĩ ngwendia mũgũnda, niĩ ngũteithĩka nakĩ? Koguo ĩyo yarĩ my thinking point ya niĩ onaniĩ ndĩ ta Maono ĩ ngũteithĩka atĩa, tondũ wangweta rwĩmbo-inĩ nĩ ngũikara ngĩiguĩkaga matukũ maingĩ. Ĩ ũkaigua akĩnyua Maono Lads ũrĩ o kuo. Rĩu mũndũ ũkwendaga kũgũra mũgũnda agoka akagũra gũkũ. Koguo nĩ ndeciragia ũhoro ũcio na njĩra ya wariĩ ya niĩ onaniĩ supportaga magongona ĩ na niĩ ngũteithĩka atĩa. Yes. So far nĩwonete mũndũ hihi agĩkĩte mention? Ĩ, andũ manyinĩire mũno. Ĩ, thaa ici ĩ na ndĩmacokerie ngatho, Wanjacari Kĩmani wa Tiurako, ona angĩ itoya aingĩ. Koguo nĩ ndonire ũhoro ũcio nĩ wamũkirwo na njĩra njega. The other thing, nĩ wega andũ mamenyage mĩario yakwa niĩ ĩrĩa njaragia, ndiaragia gũcaria ngumo, tondũ nĩ ndagĩire. Njaragia mĩario ĩrũgamĩrĩirie andũ aingĩ. Koguo ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrauga ũguo, mũini ũcio wĩ hau nĩ amenye mũndũ wothe arabanga nĩ ekũmwĩtĩra handũ, nĩ arore onake amũteithagia nakĩ, nĩgetha at least onawe hĩndĩ ĩyo ũkabatara andũ ndũga strain mũno. Rĩu mũndũ ndangĩkorwo nĩ akũgwetaga kana ũkaigua nĩ arĩha na nĩ aririe ũhoro waku kana nĩ atũmire customer gũkũ, mũndũ ũcio agĩe igongona arege ũrege gũthiĩ. Aca, ndũngĩaga gũthiĩ. Koguo it is also njĩra njega yawe mũini wĩ hau kwĩyakĩra njĩra ĩna ũhũthũ. Ndũga strain rĩrĩa ũkũgĩa kagongona, ndũga strain rĩrĩa ũkũbatara andũ mangĩrũgama nawe. Koguo the value that we give you, we also expect it back. Yes. Tukiendia ũhoro ũcio, twaria ũhoro wa mũini witũ David Karanja, na ngwĩciria mwarĩ a mbere arĩa makĩheanĩte title, ũhoro ũcio ndiũ ũkinyĩte kũ ndagĩka ĩno? Ĩ, thaa ici nĩ twaheire Karanja David mũgũnda ũngĩ kũrĩa Nakuru Prime Gardens, mũgũnda mwega mũno, na ona ũrĩa ũngĩ no wake, na nĩ tũmũhete title cia ya mũgũnda ũcio, na nĩgetha andũ arĩa a wendi mwega marenda kũmũteithia thaa ici ũhoro ũyũ ũtarĩ ũrariganĩra, no mahote kũmũ support nĩgetha akĩrwo nyũmba ĩngĩ, akĩrwo nyũmba ĩngĩ. Nĩ tũrarĩ kũu, arona mũgũnda na arakena mũno, na tũramũhera title kũu. Nĩ njũĩ tũkũgĩa na igongona ica ikuhĩ nĩgetha tũ make sure Karanja nĩ agĩa rĩu gwake. Tũtikaria ũhoro ũcio, tondũ kĩrĩa gĩatũmaga tũmũteithie ta Maono, tũtiamũteithagia tũgĩe ngumo, aca. Twamũteithagia ateithĩke, twamũteithagia ateithĩke, na tũngĩhurũka ithuĩ kana ngoro citũ cingĩigua ciĩna thayũ rĩrĩa tũraigua rĩu Karanja arauma gwake na ena mũciangĩta wake. Yes. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua, na ndiĩ hihi kũrĩ eroreri arĩa makĩrĩ harĩa ũma welcome thĩinĩ wa Maono Lands. Asanti sana we mwĩroreri witũ, na twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Maono Lands Limited. Gũkũ tugaga mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Na ũndũ ũrĩa ũngĩka, no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82, 0701 82 82 82. Wabici Nairobi ĩ Gatkim Complex, ngoroba ya kerĩ, wing B, kana Thika Victoria Plaza, ngoroba ya kana. Twĩna mĩgũnda na Joska, twĩna mũgũnda Juja Farm, twĩna mũgũnda Matu, twĩna mũgũnda Mwea, Mũiga, twĩna mũgũnda Kĩnamba Nyahururu, twĩna mũgũnda Naikuru, twĩna mũgũnda Malindi. Kũu guothe ũngĩenda mũgũnda, ũrabatara gũtũhũrĩra thimũ ĩyo, na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka, tondũ mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Thank you so much. Tukiuma na Kĩnyua Iratu, na makĩria kĩrĩ gũkũ kwa Maono Lands Limited. Ũngĩtĩkĩra hihi kana ũrenda kũigithia mũgũnda, macerere, na makĩria nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra mũgũnda wa kĩroto gĩaku. Niĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau, handũ-inĩ ha Kũrũria TV. Tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Bye bye.